nä ikereka ritå rä a må ico thä inä wa tabarä itå ya kä må rä wakiri atä må tikareka tå ikare na thayå no mweciwa nä njå no å rä njä ra no twageria kå rora kabirå ka å ingä å cio wä ragwo andå marauga atä rä rä ä tå kå må he itä icio må retie no process å koraga maita maingä atä kå thura gwa arata wa må haka wa må nyanya cio nä cio maikagio kå atä o kå ihå rä ria tu namba kwagire kå tå mä rwo njä ra ä hana atä tondå no korwo hihi å nyihu nä watumia å må thä hihi å nyihu rå cio gakorwo å rä wa arå ä wä ngä gwatuä ka atä rä rä å ro wa gå cenjia gatiba nä må ndå nä andå kå regaga kå hotwo gä thurano gutirä kä ndå kä ngä no njä ra tu ya rä rä ya gwetha monene tå retha na rå ngathiå rwo kwaga gå tå mä ra gatiba kana gwathä kä ra gatiba meciria maku nyambä na itä cia atumia tithä twandä kire gatiba nä andä ki mandä kire kä rä ho tå kä hatå kia na nä ciandä kirwo andå metoro ciatå igä rire mä cinga gå kå itä cia atumia no nginya ciä kä no guo wauga hau thutha nä very important atä å må thä nä atumia maretia itä hä ndä ä ngä nä å gatuä kana nä kå rä andå moragia atä rä nä kä kä ragiria atumia matengere mathiä macagå rwo after all nä tå kä iganaine tondå kwä na magä thuragwo no niä reke njarie ma niä ngä tuä ka nä ngå rå gama gä tä nawe tå rå game ciaca iria ngå hå rwo ingä gakinya nä ngå cagå rwo må mbunge wakwa etagwo Wanjiku wa Kibe na angä gakinya nä egå cagå rwo gatuka tondå no ndå ngä kamwä ta haha kamå ria propaganda iria ciarä ho ekå rio kwao nä kå aciarä itwo kwa aikaraga ciå rä iria må mbunge må thuri aroria å gatwä kä ra atä a Wanjiku angä gakinya nä wakå rio å gatwä kä ra atä ambä te kå rwa anga nä wahikä te ndwahikä te ciå ria citarä na haha no ciå ria njega ti njega tondå cingä rä njega cingä å ragio andå othe ingä korwo arume makiugaga hakä rä no må ndä ronire må mbunge uga we ena atatå no arä a aronanä nä erä arå cio ngä angetha barä angaä na kana kani korwo nä ciå ragio tå roiga atä rä rä it is not a fair ground twanjie haha na nä kå rä koretwo na systematic injustices tå ngä gakinya haha thaa ici ingä rå gama ndä ta må mbunge no yage gå korwo ä very weird tondå kwanahanä no mä aka ä yo ĩrahatå kä te må tumia kå rå gama gå ka propaganda icio må hå rithagio watumia wenzenu hau wa mbere ti wa ma na nä gå kä rä å ma waguo nä gå kä rä må cemo å rä a å kä ragwo atumia nä o mahå raga atumia no å rariganä rwo må tumia å cio aumä te kå arereirwo society rä kå angä gakinya haha akinyä te rä to gå kä ra å kä rira agä korwo e må tumia nä gå kä rä na maå ndå marä a moragio na no njuge atä rä rä tondå katiba nä augä te na nä kä o niä kä å ria gä akwa kä a referendum ndä racoka tå remetwo nä kå implement maå ndå marä a meho na nima thaa ici nä å rakionire nomination iria cigä kagwo na thaa ici mbunge å ngä rora anga å rä a wä kagwo wa minority må mbunge å rä a representete youth parliament thaa ici anga senate nä egå thä te mä aka 65 na gwatuä ka atä we nä we representative o å guo wauga disabled na må ndå å cio sawa ona ndarä kawathe ona kanini na nä kä o rä u tå racoka atä rä ona referendum ici tå reka rä surely nä cia gå teithia mwananchi ona toiga tå heo itä ici tatumia iria niä ndärauga it is not negotiable no mbunge ya kĩoni unconstitutional as far as I am concerned it is mwagite gå thiä igoti neke igoti nä rä athire high court na ikiuga maheo mä aka 5 magä kä miuga nä progressive gå gä tuä ka atä schedule ya katiba å rä a spirit ya katiba yarä ikorwo ä progressive no o ũguo arauga rĩmwe katiba nayo yarĩ vague gũtikĩrĩ gũkũranagio either nĩ atumia acio manominĩtwo kana gũgathiĩ atĩa thaa ici andũ no mara best practices cia gutigirira mutumia ucio ni athie mbunge kana ni athie county tau ni wakora county ngania mwecimwa giki unyite ni jo no ri coki gwakora ati atumia ciothe maihuririe county ni arata tu ateti acio ti tondu wa strength tuguturuga ati riu ungiheo giti we wakiri we no ndu ugwika kana ngania eno ndu aguteithiriria we go back to structures na tugacoka back to tukorwo turi andu maigana ate stire ho taru ningi ugama gwitu Kiambu county yakwa ne ya Kiambu baba itwari maga kuria kuratuika mutire na governor mutire na governor no ri acting kutiramenyeka kana na mahinya baba itwari maga kahua kuga tondu
na ona to nwaririe horo wa macani warĩrĩria rĩmia akarimite kuma ndaciarirwo kana ona gatiga Jumwere aige ng'ombe tondu gutire no ndu uronania wa guteithia macani niguo toguo ingiuga nie ni ngurugama nie na njuge nie ndi wakiri na ni njikaga maundu na gwitũ nĩ gũkũ na gwitũ nĩ gũkũ ingikiona niki ndiragikiona niki na aheshimiwa nio mara mpango wa kando ona twatumia tu ona nomination iria cikagio athuri ni mundu wi mundu na nikio ndauga atiriri we have to go back to ithuĩ to society tutana point politicians ya yari tukeyuria atiriri ni ngirugama njire andu agwitũ wodia gwitũ ndirenda kurugama siasa yona ndikwenda ingithii ndimere ni ndira ofeno ndathie county ngamwikira undu no matingitikira magiamba kwenda marenda wambe mahe mbeca uthii harambe icio nguruta wira uria ndiraruta guko wa wakiri ni kugeria guikare muturire mwega so at the end of the day ithuothe twita society ira narrow down tutangitwitua ati maundu maria turikaga turicaguraga mundu tondu mundu uyu ni atuhe agenda taguo no ngirora nginya igithurano kia mubunge 2022 ni twanjirie ku discuss 2022 2018 tutari twamenya ati ona aria twacagurire hindi yo matiri undu kana iticio nigakorwo ho kana ona ni igakorwo ho tungikara tukaroraga issue based mundu uyu arauga ka ofaki na tutigetigirage akorwo turauga uyu mheshimiwa Jeremiah niwe mwega kwao reke acagurwo tigai kuhurana na na maundu maingi toguo na hakwa andu kwa gwitikira githurano inarogo back to ona supporters taru ningi cagoro gwito njuge ndinetikira ri andu aria maugire mauge ni maithu ni tware ni mani twahotwo ri gutiri kundu ingithie data person no ngumiririo thiurugame kava magakuhura asa ni ungena ino taithi ti uguo ndigatirire no ingigwa na njage gwitikira going back to nikikira tomatocoke haha ati nyamu ino raho tu tondu kwina mundu tetikagira githurano na to mwetu ningi guku matura-ini ni wacio maturaga mafurugaga handu mundu ahoto areke ainuke areke ori arute wira akamuhuraga ati ni arigirwo kuruta wira niki urona maratura matengeranaga igoti magakinya Supreme Court makaruga magatu to at the end of the day ni greed andu ni akoroku muno na power ni njuru power iragwo ni corruptaga andu manyita wongehogete kia mubungio kugwa ni ugakirekia privileges ire roka nayo no ni urakicoka na aria maigatitwo either ni anti corruption ndio ni governor uria wari watene Kidero akiuga aratake ni mamurire riria kwathukire kwa runda athiaga cire ika toguo no challenge kuri mundu uria umenyitiriire haha amenya atiriri no kahinda kanini na Kenya akeni he credit Kenyans githurano gikira hatukire ni andu anini muno macokire maruga mari aria mari abunge toguo no turathonga rimwe ni tukire na mahitia maingi no tukigeragia we have improved toguo go hope gwikinya 2022 kana ona referendum ino yareho let us ask question katiba ino ri ndiandikirwo mawakiri yandikirwo nie nawe no ungiuria mundu kana aigaga ati ni twathomeirwo na ka andu makijoke if you do not know I call do kindu niki na ndiandikitwo na watho na language ya watho mundu ni uragia shuria reke Kenya yarehwo tiga kuga ati tondu yarehwo ni Uhuru na we wa Central mundu uri arathomete na ni thomete you don't got kwagio tari na content thank you tondu ndenda tutirihe mheshimiwa kugwa mbere no nyende kuigua nitukuona referendum ka tutiukorwo nayo no hikia mwisho tugithi gutiriha ni ati rugongo ruru nenda gutariire haha twina andu makiria ma 5.9 million na matukire registered ya na census ya 2009 iria yari estimate turutie amenyire wega uria twari niri tugutongorio ni mathina maria matuigie togu twathekerera andu akibira ati muratu mutari kiharo kia bururi no mathina manyu macioro mai matheru na ki maundu macio nimo mwina mo riu andu marathi igotini gavana ria athire ati kuria horo igie basari kwanyu horo igie mathina ma waru gwitu mahoro ma beni kura nginya kwanyu kahoa niri gugutwika ati ona tugithie githurano kiria kimbere itu wetha ka kwi referendum ka gutire tutongoragio ni maundu maria matuhutagia noti mundu kiuria kiu ti ni kiritu tondu ni anja kio ni ndiramicaria kiongo-ini ngamiaga no ega ukirora ithuĩ ikia kura tondu nani no njikagia kura na ngicaragia kura no nginya tuthie na mbere na gutaukirwo ni ndeto ĩyo
ya kuga atiriri kiria kina bata ni kiria kirekwo no ti ona makiria ti mundu ucio uragika na niho tuga atiriri nyitithanie maundu matatu mana wa mbere ni uririe horo wa thani igiri metha iguru tari mundu wa ndaragwa ngiteithika na njira iriku wa kugurirwo na njira kugurirwo waru wega niguo ndu ucio hingere ni atia twekire ni kugo horo wa ukuria wa waru no eherio Nairobi watwarwo Karau na ndora magire gukorwo magicirio horo ucio ri o hindi ciothe ri maikare hau Karau na makorwo magithiurukana na ndeto yo oro hau devolution nita kuga institution ya devolution yari ihuthie undu ucio kuga atiriri uhoro wa thibitari na uhoro ucio echiririo Nairobi ni ukuraihiriria muno mundu uri urathondekwa andu acio ni makorwo Karau na ningi ni amathinagio muno ni maundu ma ugima wa mwiri health ri maita maria maingiri no koragwo akigiana nayo atumia mai atumia maundu ma ona maundu macio makoragwo mari thiini wa mucii ungimarora mothe mari thiini wa devolution kuma irio mikarire mai na nginya mihumbire na maundu maria mangi magatwarwo haria hari devolution tukichoka tukiuga atiriri niho ndenda kunyita ndeto cia atumia tugetirihaga na ndugatire na nyamuno tukiuga atiriri niguo uhoro uyu ndugakorwo arume atheri haria Karau machoke mariganirwo ni mai tondu ndaratahite mai he mundu ukuire mutungire ni tu nominate atumia maigire ku ndo ndakariganirwo ni arakuite mutungi wa mai ndakariganirwo akiheo mwana athie kilomita 100 na kana ni akuitwo ni bunda na maundu maria mangi mekagwo nikio gya atumia tuge atumia manominatwo haria county no uhoro ucio tutirona ukihinga andu aria twatumire ku ucio tiguo marahinga na nikio Kenya marauga atiriri gitumi gikiriha kiega ya kunominate atumia tukiaria uhoro wa constitutional amendment kiu ni kiuria kirikorwo gikigia andu na ni uhoro andu magire ukorwo magiciria na uhoro wa ukorwo na atumia utongoria-ini wina bata muno muno kiria kiriho ni ati ni kithemba kiriku kiri hau no ni hari bata muno wa ukorwo nao no ni ona dikoragwo ngicaria mutumia ngoragwo ngicaria mutongoria ucio na no akorwo ari mutumia kana mundu rume gukorwo ati tariu gitio kinene kuri Wanjiku wakibe tondu ehuraniire na akihurana gatagati ka andu aria angi propaganda ehuragwo andu othe no uria koragwo ri tofauti no niguo nyite atiriri tariu ndagika eno ri tukiinukaga ndagika eno ri turauga atiriri andu marorura bururi-ini tukiaria horo wa 2022 handu ha kurura bururi-ini tukigeria gucaria kihonia kia andu aria matuthurire koguo horo wa gukoragwo tugicaria no cio gathurwo mwagiriru hindi ino engi ni ukite kiongo-ini no karwaria andu tutikoragwo tukigeria gwika maundu maria ndagika eno ngwire na no gucoka ndaragwa tondu ngikiumite ndaragwa ri nguonie karatathi gaka twina 4.5 billion na kiria kiragiria ukuigwa andu makienda kumibinga cia guthondeka barabara na barabara cia kilomita 110 ndina cio no ni ukuigwa andu mambiriirie gucibinga niki tondu ciarutirwo wira ri kioni ni agathurwo 2022 kugaria marenda guthurwo 2022 makanyita makagiria wira andu aria meragwo ngunda gutume morure niguo mathie mabinge barabara ici tigako nuona niu nweheria andu meciria-ini weheria undu uria wagire gwika woka oro nie ngathurwo kana we ukathurwo kana uria ungi ukoroku ucio ri iguru muno thiini wa bururi wa Kenya na niho hari no horo wa gwiciria na gatiba atiriri ni ate tungika ukoroku wa iti unyihe ukoroku wa gwikira andu maundu uingihe ucio niguo ndu ria twinaguo no no amenya ni ndia kigweta ati barabara ya guthie bethine kuma Chamata ni rako barabara ya Maironya guthie Karamtoni ni rako barabara ni turaka Karago-ini ni turaka guikuruka nginya na kuria Bosa tuthiete no turagera mwena uria wa kiria wa Kaka tuthiete Kariamu na hari iki gikumba kiki kia barabara turetirio niho ndirarikia ni ndimwira nekuite nginya icio cirarehe thina icio iragwetwo cia Bosa ningi cia kwa iria na ingi nyingi koguo maundu no marathii na mbere na no wega andu aria matarite-ini mareke aria marite-ini marute wira ona aria na nginya kia president reke tureke arute wira. Asante sana kiugo tukia mwisho tugitiriha andu mauga ati ona uri gitia giti no ngiuga ati kiugo giaku kia mwisho nie ndikwenda giteke njuge haha na kiugo giakwa kia mwisho kuria Kenya ni ati reke twitikire
kwaga kuhuthirwo ni andu reke ithuĩ tũgĩcagũra mũndũ tũgĩ ona referendum ĩno ĩkĩrehwo reke tũrie ciũria tondũ tworia ciũria nĩ tũkũmenya na tutikaiguage mũhuhu gĩa na nyota ya kwenda kũmenya. Thengiũ mũno na gwatuĩka atĩ andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ marekwo marute wĩra. We ũreciria we mũgĩ rũgama nĩ ũkarũgama hĩndĩ ĩyo gĩthurano gĩakinya. Tũkwambĩrĩirie na kiugo mũthenya wa ũmũthĩ betero wa kerĩ 3:17 ĩroiga no rĩrĩ inyuĩ endwa akwa nĩ mũrĩkĩtie kũmenya ũguo tondũ ũcio mwĩmenyererei mũtikagĩe gũkahĩtithio nĩ mahĩtia ma andũ aregenyũku mume ũhoro-inĩ wanyu wa kwĩhanda wega. Tuma na wakiri na no mũheshimiwa Jeremia Ng'aũkioni kuma kũrĩa Ndaragwa na mũmbunge na ningĩ wakiri wa Mbũi kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Mũgĩe na mũthenya mwega. Hwaĩ-inĩ tũkorwo twĩ na professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio itũ ya Inooro. Koguo nĩ kuma University ya Kĩmũrĩ tũthiĩ thĩinĩ wa University ya Kera hwaĩ-inĩ. Mũgĩe na ihinda rĩega.